Kurumirira miario ya uria wari governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ya gukumithia uria urari munini wa president Rigathi Gachagua iguru rigie icera riake mwena wa Maragwa ica ikuhi. Riu gikundi kimwe kuma Maragwa nikiyumiritie na kuria Mwangi wa Iria ahoe muhera wa miario iria maugite rari ya urathoni. Aikari aya maugite ni thoni kuona Mwangi wa Iria agikuruhania kaunti ya Murang'a na Kioro na kumuhe thiku 7 akorwo acungite muhera. Undu uria turenda kuria Mheshimiwa Mwangi wa Iria ni atiriri, mbere yo ri urari ku agikorwo we mutongoria wa Murang'a na we na uge ri uraregete kwaria mbere yo niki uri twikaga mundu uria witagwo ni Mugikuyu mukinya hakinye ati undu to ni wekwo nawe ugacokerithia korenda gutwika andu aria metagwo murigia nakio. No makomithitie miario ya wa Iria ya gukuruhania ritwa ria itungati na gikundi gikananie kia mungiki kuona ritwa riu rianatuma anake Agikuyu manyarirwo na moragwo guko makimuria aunire kanua ithigi uma barita iguru uguo araragia uke wariria hakeno kana waririe haria Maragwa riu tumenye atiriri Mwangi wa Iria no ari undu ti ungiiguika ungikorwo gika giko na turenda gukwira undu umwe wona waria ndeto cia Mheshimiwa wa Maua ringi wona waria ndeto cia Rigathi wa Gachagua ringi ni ukumenya ti gicuho. Atumia matitigitwo na thutha hari gukumithia wa Iria na miario yake makiuga ni magukorwo makiugira wa Iria mbuica ikuhi wakorwo ndakuhoya muhera. Wa Iria ni ngwenda gukumenyithia o wega atiri yanarikia kugirwo abuniaka ndagikwira ndikihonaga ni tukwenda gugwira na mugambo munene tukwire ati turi na ruo runene kugerera kuhutia atumia a kaunti ya Murang'a na makiria Maragwa constituency tondu uraugire atiriri ati Rigathi wa Gachagua ndegucoka guka gwiteithiria Murang'a koguo Murang'a na andu a Murang'a riu haria tukinyite ni Kioro na korwo reciragia tutiramenyaga uria uraminaga ri riu ni twera muingi wa Murang'a tutongoretio ni muingi wa Maragwa ati Murang'a riu ndiri na bata hariwe ni Kioro na riu turenda gukwira angikorwo wina stress kana maundu marakugia kana gathina ga kimwiri tafadhali hejio ni maku. Na wathuria kiama matongoretio ni Wachira wa Kiago ni moretio makinyukirie wa Iria ikinya makiuga ni akoretwo akiaria miario ya urathoni mbere ya muingi iria iranyararithia thuri na makiria akuma kaunti ya Murang'a. Chairman wa Kikuyu Council of Elders mathie mamwaririe na nigetha matigetikire kugie na mbara gatagati ka Agikuyu na Agikuyu na kabira iria ingi gutire kabira turona Gikuyu kabira iria ingi ikirwa wenyewe kwa wenyewe. Mwangi wa Iria ndagecirie ati haria tukinyite riu no atuhuthire uria na tuhuthira kurehe uteti wa farakano kana wa njukaniriro tondu uguo niguo areciria angika. Undu wa keri ithuĩ riu haria tukinyite ni tugimarite giciaca tukamenya iriyo neteo wakiigua Kamau Ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.